ndari kuria PCA na ni kurenda gwako riu ndarwa wale ti ndirakora nyeni cia Kenya shilling gutiri ya ndirarutire dollars iwe ni $100 uwa PCA ni meguthie gwika gucenjia magika banking megwika raini ya foreign currency na aya angi kirindi kia ngai icokanĩrĩrio ni Kenya shillings iwo na tero ri ukuricinie kumenya kibibiri ni kurari mundu ina ndora tondu munene arakiri kuo munene ndirahakaga maguta by the way no ndijue kani aramenyire ore kumuhaka maguta yeni wale arathi haroka na kiria na US dollars ona ona kanitha ni macoka mageka kiria bacokanĩrĩria nyeni moinuka icio gutire mundu ngicioya tondu ugirie ku exchange no nginya kumenywo ni kucioima ndu agwikia guoko hau kibaba-ini kiu arute ati akagure mandari miharati ekunyitirwo hau tagitono orenda kuhaka wa munyoro maguta ni amenya ko gutire ngia miharati you know yani uko ngorwa mbukire gaito takire andu kwetu kunene muno na manyoya na kiria na paireto wanironira wa munyoro ona hande atumunengera nyeni ndirakimunengera platform-ini haya no ndanamenya twe na niĩ ndigĩkĩenda gwĩka atĩ nĩũgĩra tũrambia ngĩronia tũgĩikũrũkania irĩma cia kũrĩa Gatemu kĩmũcu rĩu nĩ ngĩkona icio gũkomerera ũrarĩ convoy-inĩ ni njakĩtie matawa ma mbere muthenya nacio nguncio ngoro irakuhĩ imenyerwo njanie kũimenya gũtirĩ cirakuhĩrĩirie andũ aya mathiaga na mĩcinga ĩrĩ atĩrĩrĩ no thabarĩ rakĩrĩ njega kũu maraiga atĩa nĩ maraiyũkia thirikari kana me mwena ũrĩkũ rĩu gũkũ we nĩ ũĩ kuma 30 years ago rĩ ona ndwarĩ anga mũciare rĩ Moige ndokĩte agaita kĩrĩa agaita itingĩ kũrĩa mĩharatĩ moi na mati it was a by election ya kĩrĩa ya Joe Maina maendeleo. This is the first time people tasted how pilipili tastes in Kenya. Yes. You know, the pilipili remains an of USA balancing the politics of this country. Yes. Tondu nĩ kũrĩa pilipili ĩrĩa ndũrute ĩrĩa wĩkĩraga irio-inĩ. Rĩu marenda atĩa kũu? Matirakiuga tuthie kiria Shabashi ndie gutinda kigarurani nirio iruto ejithi ndirenda kugarura Shabashi nena uri muingi muno na Shabashi ni uigi akugarurwo ndingikirika wega guru tutiramenya uria guguikara marana Shabashi ne kagarurwo batire de garurwo de rutwe hano na ni we mugambo wa muingi ni mugambo wa Jehova ndiramenya uria guguikara turegeire ruthario-ini kwanja ruria wandeheire ndina cibungo ndaikiria muno yahota kuruga Mary Mother of God uraruga atia Holy Mary Mother of God Rĩu ndarutĩirwo ting'ang'a kwa ĩyo yakwa kwanja nĩ wĩkire wega mũno kũu nĩguo ndagatithĩirio way back in 1963 you had a mission the Holy Ghost mission waiga Holy Mother of God ciari wa Jesu tugacoka tũkoiga mea krupa mea maxima krupa nĩ wĩhia witũ nĩ ithuĩ twĩikirie njogu twe mundu anyitirwo na guku munyujuri mundu aroka na kithirikio againgira Prado agacoka akaigirirwo hurumbarwa agatengerio na andu no maroiga hallelujah. How do you blame somebody when you do those blunders in your life?